Thibitarĩ wa mũingĩ wa Ruiru level 4 kwa ihinda rĩrĩ ũtungatagĩra makĩria ma aikari 600,000 kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru na icigĩrĩra-inĩ ciakĩo, na kaingĩ mũingĩ ũyũ wa arwaru nĩ ũtũmaga gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari kĩgĩe na ũritũ wa gũkinyĩra ũtungata wa ũrigiti. Thabarĩ ndaya na mĩnoga ya gũkinyĩra thibitarĩ ũyũ nĩ kĩmwe kĩa mĩtangĩko ĩrĩa aikari a itũra rĩa Gĩtothua Ruiru makoretwo makĩgerera, ĩndĩ rĩu kũrugũrio kwa kliniki njerũ ya kurafa mwena wa Tatu City gũkĩte na ihumo kamwe ũrongoroire kũnyihia mĩtangĩko na kũrenga marĩhi ma thibitarĩ na hanene. Mũthenya wa ũmũthĩ na mahinda maya tũrĩ ho nĩ tũrakena mũno tondũ wa thibitarĩ wa Kĩurafa clinic tondũ nĩ yambĩrĩria gũtũhe service ya atumia aitũ. Ona arwaru ĩtĩrĩgĩ tũkanĩka nĩ mũrwaru ena pressure twĩgamũkinyia thibitarĩ ngĩngĩ agakuĩra njĩra-inĩ nĩ tũrakĩganda Ngai mũthenya wa ũmũthĩ tondũ wa gũkorwo na kliniki ĩno ĩ hakuhĩ na ithuĩ. Akĩaria thutha wa kũruguria kliniki ĩno, mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o Tatu City Paminas Mirisi augĩte thibitarĩ ũyũ gũthiĩ na mbere na kwaramio o ũrĩa namba ya arwaru irongerereka, na nĩguo kũhũthĩria arwaru mũrigo wa ũrigiti mũrwaru arĩbataraga kũrĩha ciringi 100 iria cia kuona ndagĩtarĩ na ciringi 20 kũrĩ ũtungata ũngĩ mũnini thibitarĩ-inĩ ũyũ. Services iria twĩ nacio nĩ outpatient consultation general, also nĩ tũrĩkaga immunization ya ciana, clinic cia atumia arĩa me expectant, also andũ arĩa mena mĩrimũ kĩrĩa ta diabetes na hypertension twĩna clinic ciao. Tatu City inyitanĩire na Access Afya kũhũthia ũrigiti mwena ũyũ thibitarĩ-inĩ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa mũgũnda wa eka 5,000 mũciĩ-inĩ wa riri wa Tatu City. Angĩkorwo nĩ pressure tu nĩ gĩbaũ, angĩkorwo nĩ ta weighing ya ciana weight tu na height ĩyo nayo no 20 bob. Ndawa ciothe nĩ magĩtwĩra mena cio, koguo twĩna community ĩno itũ nĩ gũteithĩka mũno mahinda marĩa kliniki ĩrĩ hamwe na ithuĩ. Gatagatĩ-inĩ ka motungata marĩa mareheanagwo kliniki-inĩ ĩno nĩ hamwe na ũbangi wa ũciari, ithimo cia mĩrimũ, njanjo kũrĩ ngenge, ũrigitani kũrĩ arwaru a o mũthenya na mangĩ maingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene.